nikio rauga tiriri my people perish niguo because of lack of knowledge, not because of lack of salvation. niguo ni kwa omenyo Because salvation is provided for everyone. Okay, As far as the mind of God is concerned, mundu othe ni muhonoku. niguo to niguo endaga Tondu kuhonoka Ngai ahuthirie to a point. Ndurabatara kwirira mehia. Ndurabatara gwikira ngonia. Urabatara kumbura Jesu ni mwathani. By the way, waubura No ahonoka. Kuringana Romans 10. okay, ndurabatara guthie kirima-ini, Ndurabatara kwihinga. Ndurabatara kurira. Ndurabatara gucokia nguo korwo uma umaraya-ini. o kumbura Oumbure Jesu ni mwathani. Period. No ahonoka. yucio murango Kuingira murango-ini ucio ri. Now you need the knowledge okay to operate in that arena niguo of salvation. no ru knowledge yo Riu knowledge iyo ri nio mundu ikoragwo ihithitwo mandiko-ini na andu matiendaga kumietha na nio andu matendaga kwetha nio andu matendaga guthikiriria andu aria ogi nikio maronio rukungu nikio andu aya ri marekwo maundu andu aya magakorwo gutiru ndu maramenya wa Ngai wao makaiwo mbeca mundu agakua ari ona thina wake makerwo mekiona makerwo mehinge mathie matu-ini mundu agakua na thina wake. kwerote murata wakwa ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa jetagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na umuthi ndina maundu mega we mugimenya no ya umuthi gukorwo mwa wa blue anyway karibu sana na itanathie muno ngwenderie broti na ihenya ndina cio kuria mwena wa Kithioko twina Kithioko phase 7 broti njega muno broti andu makenetio muno nicio kundu kwega muno Kithioko ni ngwendeirie from phase 1 to 6 now tuko phase 7 na andu ni makenetio muno ni itura riu na ngwiraga Kithioko ni itura inene ni bururi munene ni city nene igatagati wa Matu na Mwingi kundu kwega muno kundu wina barabara njega barabara cia kuo ni njega kundu andu marari mairio cigakura wega muno magaka micie ya guikara broti maguta iria ciragwo maguta na ni ngwiraga ati kambuni ya tayari ndutite nayo wira miaka iyo itari ndaigua mundu ahurite thimu akirehe complain yothe uguo ni ndugamaga na ngarugama nao na ngaria wira wao tondu ihinda riu riothe turutite wira nao ndiri ndacirithio ni customer oro wothe ni undu wa ati ihi taitwo ni racarirwo kana ki aca broti cindira kwenderia ciringi 130 na ni broti cia 50 by 100 wagura cash wagura na installment plan tukakwenderia ciringi 150 ukagira deposit ya 50 balance ukarĩha na mĩeri 6 hura namba ĩno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 kana uhurire na 0724 333313 wakihura namba icio ni ugukorwo wi haria hagirire ofici gwiraga cie kuria Thika building etagwo Mco Plaza building ugithie ku third floor room 302 ni gukora ofici tayari ku karibu sana na nguririkania ati riu ngithie gukurehera muthuri nyendete muno ndungata ya Ngai waragie no shamba waragiriria Ngai na njirire twaragiriria Jesu itana murehe kana itana mu introduce nguririkania ati riri thie kuria mwena wa M-Pesa uthie kwa lipa na M-Pesa wikire pay bill ya 193 ucoke wikire namba ya thimu ndirenda ugure bundles riu niguo tuthikiririe muthuri uyu wikire namba ya thimu iri urenda kugurira bundles ucoke wikire credit kiri urenda kugura wikire pin yaku ugure to bundles pay bill no ndirakwiriria atiriri ungienda gwikira credit line ni o yothe kugerera M-Pesa uthira pay bill no ya 193 na nduri hindi ukerira. Now let me introduce this great man of God, none other than Pastor Kim. Simon. Pastor Kim. Horo waku. Horo wa Simon. Nĩ mwega biũ. Na Ngai nĩ amenyereire. Amen. Ndĩrona wĩna riru wa Ngai. Thank you muno. Jesu. Twĩregaine kahinda. Gũkũ mĩtambo-inĩ. No ndĩna thayu. Na nĩ wega nĩ kuona ndĩna riri wake. Nĩguo. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmirie njiare gwake. Nĩguo. And I thank God na nĩ tondũ wa kuona rĩngĩ. Na gũcoka haha. Nĩguo. Na nigetha twaranirie na mũtwĩroreri nĩguo na mũtũthikĩrĩria nĩguo horo waku niĩ horo wakwa nĩ mwega mũno na Ngai nĩ amenyereire. Amen.
nä ngoretwo thondekete cikaro cigana ona na ngakĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ mũno makĩnjĩra pastor Kim rehage kuo wiki o wiki no rĩu mangĩmenya wĩra ũrĩa ngoragwo naguo ndikwenda no nĩ gũcuka wa kũgunjia mũthuri ũyũ oke haha hi tikwenda bara tũgabanga tikwenda but we thank God tondu ihinda-inĩ rĩrĩ na ni andũ nĩ mahũrĩire thimũ mũno nĩguo na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai aitĩte roho wa ma reke ndĩwĩte na gĩthũngũ kĩrĩa kĩngĩiguĩka nĩ andũ wega ũrĩa Ngai aitĩte thĩinĩ wa thĩ ng'ima the spirit of truth tondũ nake shaitani nĩ aitĩte roho mũingĩ mũno wĩtagwo the spirit of deception roho wa maheni rĩu Ngai ũrĩa ekaga nĩ aitaga roho wa ma and what God has done nĩ aitĩte roho wa ma mũno na agaita araika aingĩ mũno araika agũtũma andũ mamenye ma tondũ Jesũ akũĩ gũcoka and that is given and ndirauga ũũ nĩgetha mũndũ anũmĩrĩre ndirauga ũũ nĩgetha mũndũ anjĩtĩkie ona ndirakwĩra ũũ rĩngĩ nĩgetha ngwĩkĩre guoya but that is true kahinda karĩa tũrĩ ona ndagĩka ĩno twĩ nawe karumbeta ka Jesũ no kahuhwo nĩgetha andũ arĩa metĩtwo kana Biblia handugĩte blessed are them that are invited in the feast of the Lamb nĩ tondũ wa andũ arĩa arathime kana maifaitĩtwo thĩinĩ wa iruga rĩa gatũrũme tũthiĩ iruga-inĩ rĩa gatũrũme because harĩa thĩrĩ maũndũ marĩa methĩ unless we pray a lot tondũ maũndũ marĩa marekĩka thĩ na marĩa ngoma bangĩte na marĩa mabangĩtwo nĩ atongoria thĩ kũringana na Biblia matingĩkĩka kanitha wĩ gũkũ na Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike ũrĩa wĩtĩkagĩria rĩrĩa agetĩkĩria then ũrĩa wĩtĩkagĩria rĩrĩa agetĩkĩria tondũ he ũndũ shaitani atangĩka he ũndũ mpinga Kristo atangĩka especially when the church is in this world na ngĩaria ũhoro wa kanitha Simon ndiraria ũhoro wa nyũmba ici mũthiaga ndiraria ũhoro wa nyũmba ĩrĩa thiaga ta mũkũrinũ ndiraria kũrĩa andũ ũngĩ mathia makauga mathiaga ũũ ndiraria ũhoro wa kanitha ũrĩa Jesũ Kristo akwĩrĩire nĩ ũrĩkũ kanitha ũrĩa aciarĩte na kiugo gĩake kanitha nĩ ũrĩkũ ũcio kanitha rĩ what is church kanitha nĩ thank you so much for that word for that question kanitha wa Jesũ Kristo rĩ nĩguo Jesũ aciarire hĩndĩ ĩrĩa akuire na akĩriũka na kanitha wa Jesũ nĩ andũ arĩa metĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na Jesũ nĩ ariũkire na Jesũ nĩ ambatire na nĩ tondũ wa injiri ya Jesũ rĩ kana ũhoro wa kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ maciarĩtwo ti arĩa maciarĩtwo nĩ tondũ wa wendi wa mũndũ na ti arĩa maciarĩtwo nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra ndini fulani kana mĩtugo ya ndini no nĩ arĩa marũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai kana arĩa mathiaga na roho mũtheru tondũ Biblia irauga atĩrĩrĩ rĩu gũtirĩ gũtuĩrwo cira kũrĩ andũ thĩinĩ wa Romans 1:8 kũrĩ andũ arĩa othe mathiaga me thĩinĩ wa roho no ti arĩa mathiaga me thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo andũ arĩa mathiaga thĩinĩ wa roho rĩ nĩcio ciana iria ciĩtagwo cia Ngai thĩinĩ wa Romans ekauga atĩrĩrĩ atĩ andũ aingĩ rĩ atĩ roho mũtheru nĩ arutaga wĩira hamwe na maroho maitũ atĩ ithuĩ twĩ ciana cia Ngai nĩguo no anyita thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana marũa ma Johana wa mbere 3 rĩ ekauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ gũtirĩ kwamenyithania ũrĩa gwaikara thutha-inĩ no nĩ kũguũranĩirio atĩ ithuĩ twĩ ciana cia Ngai koguo nĩ andũ acio Ngai etaga ciana ciake ti arĩa ũcio nĩguo kanitha ũcio nĩguo kanitha kanitha ti andũ arĩa me awake in the spirit ti buildings tondũ building icio na Ngai ndamenyaga ciĩkuo ndoi twagira waga gũthi kanitha gĩtĩ gĩaku gĩkwandĩkwo empty nĩ ng'ano ndũngiuga ũguo it is true nĩ ng'ano let me tell you na wajĩra ũguo ndaigua ndamuvwo in my spirit I wish everybody can understand who is God tondũ Ngai rĩ nĩ roho na
we mwenyewe egũkũ thĩ rĩ nĩ acemanirie na mũtumia Mũsamaria na Jesu rĩu tondũ Jesu rĩ nĩ Ngai thĩinĩ wa mũndũ nwanyita okay ũrĩa gwĩkĩte rĩ Ngai nĩ kuoya oire mwĩrĩ wa mũndũ akĩnyihia agĩtiga riri wake nĩguo agĩũka rebo-inĩ ya mũndũ nĩgetha ahonokie mũndũ okay tondũ Ngai ndombĩte mũndũ akora na Ngai ndombĩte mũndũ akue kana akoranwo nake tene na tene nĩguo Ngai akĩũmba mũndũ arĩ na intention nake no mũndũ akĩgwa kuma riri-inĩ wa Ngai nĩguo rĩu Jesu egũkũ thĩ rĩ kana Ngai thĩinĩ wa mwĩrĩ gũkũ thĩ rĩ nĩ agĩire na encounter na mũtumia Mũsamaria na akĩmũhoya maĩ no mũtumia ũcio nĩ erirwo thĩinĩ wa Johana 4 akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ korwo wamenya kĩheo kĩa Ngai nĩ muoyo wa tene na tene agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai rĩ nĩ roho rĩrĩa Ngai anjarĩirie ũguo akĩnjĩra I am the spirit hau nĩho mũtũrĩre wakwa wothe wacenjairie tondũ ũngĩtiga kuoya Ngai ta kĩndũ woe Ngai ta roho ũmenye Ngai nĩ roho ucoke umenye mũndũ Simon kana Pastor Kim ti nyama icio ũrona nyama icio ũrona rĩ ticio Pastor Kim nĩguo no Pastor Kim nĩ ũcio ũraria ucoke umenye Pastor Kim nĩ roho wĩikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ okay nake Ngai nĩ roho no hote ku understand Paul akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkomete na mũndũ maraya rĩ matuĩkaga mwĩrĩ ũmwe no tondũ nĩ roho ndakĩrĩti hau ndakinyĩti hau ahunjia aingĩ makinyagia hau ona andũ aingĩ mathomaga nginya hau no augĩte mũndũ ũrĩa ũkomaga na mũmaraya matuĩkaga mwĩrĩ ũmwe no mũndũ ũrĩa ũnyitanĩte na roho wa Kristo matuĩkĩte roho ũmwe so hĩndĩ ĩrĩa wanyitana na Kristo kana wetĩkĩra kũingĩrwo nĩ Kristo kana wamumbũra kũringana na ũrĩa augĩte kiugo-inĩ gĩake nĩ watuĩka mũriũ na nĩ mwatuĩka roho ũmwe koguo we nĩ watuĩka kanitha okay na kanitha rĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ gũthamio tũthamĩtio kuma ũthamaki-inĩ wa nduma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai tũkaingĩrio thĩinĩ wa ũthamaki wa ũtheri koguo kĩu nĩkĩo etaga kanitha okay kanitha nĩ kĩrĩa gĩtũmaga atĩrĩrĩ ndakomaga agĩtũrora agĩtũrinda nĩguo na agĩtwarĩria na agĩtũguide kanitha rĩ nĩ kĩrĩa atigĩire roho mũtheru akiuga mũtikaume Jerusalemu nĩguo kinyagia rĩrĩa roho mũtheru arĩ ũka igũrũ rĩanyu no ka igũrũ rĩanyu rĩ ndaugire nĩ mũgũtuĩka mabishofu ndaugire nĩ mũgatuĩka mapasta manene ndaugire nĩ mũgaka nyũmba nene ndaugire nĩ mũgatwara ngari nene ndaugire nĩ mũkagĩa atumia ega augire nĩ mũgatuĩka aira akwa to the uttermost part of the world. Oh wow. Judea, Samaria, Judea, Samaria and the uttermost part of the world. Niguo yani ni party ciothe cia thĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩ mũgatuĩka aira nĩ mũgatuĩka understand that nĩ mũgatuĩka aira akwa to the uttermost koguo nĩ ndũrabatara mũngĩke wa andũ ũkorwo wĩ mũira okay wĩ thoko ona ũcemanie na mũndũ na nĩ mũrwaru you can be a witness that Jesus healed mũndũ ũcio ndarabatara aume hau atĩ mwĩre oke nyamũ njigua cigĩtwo igongona kana oke nyũmba icio rauga but hĩndĩ ndauga ũhoro ũcio rĩ he kĩndũ Ngai oĩ tondũ ndakorwo Ngai ndoĩ nyũmba icio mũthiaga ona Ngai rĩngĩ ndoĩ nĩ itũraga tondũ Ngai nĩ oĩ ũhoro wa hekarũ na tũkĩaria ũhoro wa hekarũ tio kanitha hekarũ iria Ngai oĩ gũkũ na ciandĩkĩtwo Biblia na ndĩrĩruta ũhoro ũcio wega in deeply nĩ ithatũ na ya kana rĩ nĩyo ĩratũma kũrwo na nĩ gũkeroka which is very dangerous in this world hekarũ ya mbere rĩ yakĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Suleiman na nĩ Ngai wetĩkĩrire na endaga gwakwo nĩ Daudi Ngai akĩmũkania akĩmwĩra ndũngĩnjakĩra tondũ nĩ ũraganĩte kuma hau rĩ hekarũ ya kerĩ yakirwo nĩ Herode na Jesu nĩ akorereire Herode ĩyo hekarũ ĩyo ya Herode na agĩtwarwo nĩ arutwo nginya hekarũ-inĩ ĩyo na makĩmuonia hekarũ ĩyo makĩmũthiũrũrũkia na gĩkeno kĩingĩ makĩmwĩra tarora hekarũ ĩrĩa twakĩirwo
nĩ Herode na akĩmĩthiũrũrũka akĩmĩrora harĩa marĩkĩirie rĩ amerire ĩno ngwambũra na thikũ ithatũ na njake na thikũ ithatũ makĩmũria are you crazy nyamũ ĩno yakĩtwo na mĩaka 40 how comes ũmĩake na thikũ ithatũ no Biblia yuga atĩrĩ matiamenyaga araria ũhoro wa kĩ tondũ aragia ũhoro wa hekarũ rĩu ya gatatũ na hekarũ ya gatatũ nĩ ithuĩ tondũ hekarũ ya gatatũ ya Ngai ndĩakĩtwo thĩinĩ wa tĩri igũrũ ndĩakĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda fulani ndĩakĩtwo thĩinĩ wa bũrũri fulani yakĩtwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ arĩa metĩkagĩra Jesu Kristo mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ thikũ ithatũ rĩu nĩ haha gũkua na kũriũka hau niho gũkua na kũriũka niho amĩmomorire agĩaka rĩu ĩngĩ na nĩkĩo augire atĩrĩ nĩ ngwaka kanitha wakwa nĩkĩo anjũria kanitha nĩkĩ nĩ ngwaka kanitha wakwa na hingo ciakwa ngoma itikawĩtiria understand that Jesu ndaugire nĩ ngwĩta andũ mandeithie ndaugire nĩ ngũthi mahoya augire nĩ ngwaka kanitha wakwa nĩguo na hingo ciakwa ngoma itikawĩtiria nĩguo kanitha wakwa na hingo ciakwa ngoma itikawĩtiria koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ thĩinĩ wa Kristo rĩ there is no enough enemy under the sun that can defeat you wĩ thĩinĩ wa Jesu thĩinĩ wa Kristo Kristo thĩinĩ waku na wewe wĩ thĩinĩ wake there is no enough enemy ũguo nĩguo maanishaga yes ũguo nĩguo maanishaga akorwo thĩinĩ witũ nĩ ithuĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ wake na nĩkĩo augire atĩrĩ nĩ gwaka kanitha wake na kanitha wake rĩ akiuga atĩrĩ harĩa andũ erĩ toguo twĩ nawe haha kana atatũ magacemania ti tondũ wa kwendia mĩgũnda ti tondũ wa mũhahi nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa erĩ kana nĩ rungu rwa mũtĩ kana nĩ kĩoro kana macemania handũ mbabu kana nĩ nyũmba kwa mũndũ macemania nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa ndĩ hau hamwe nao ti rĩrĩa magacemania nyũmba kana mena keyboard kana matirĩ kana mena nguo ici mekĩraga kara men of color kana matirĩ kana mena ngũbia kana mena mĩthĩgi kana matirĩ macemanie tu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa ndĩ hau gatagatĩ kao rĩu thaa ici haha gatagatĩ gaitũ tũcemanĩtie nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake rĩtwa rĩa Jesũ tũrarĩrĩria haha rĩu haha ndarabatara ũndũ ũngĩ no rĩu rĩ sorry gũgĩũka kĩndũ gĩtagwo religion religion nĩ brother wa shaitani ũrĩa mũru mũno tiga kuga ũguo yes what do you mean by that's true wait a minute religion nĩ brother wa shaitani ũrĩa mũru mũno ũrĩa ũtomentĩte andũ aingĩ biũ akĩmahenagia nĩ Jesu maratungata tondũ andũ aya rĩ matiũĩ Jesu andũ aya rĩ aya maratungata kana aya maratungatwo aya maratungata na aya maratungatwo matimũĩ tondũ Jesu akĩaria thĩinĩ wa Johana 16 augire atĩrĩrĩ makamũraga magĩciragia nĩ maratungatĩra imagine ũkandũraga Simon ũgĩciragia ndeka ũguo tondũ nĩ ndĩratungatĩra Jesu tondũ nĩ ndĩratungatĩra na nĩwe ndĩroraga ũreciria nĩ Ngai ũratungatĩra ũkanjũraga tondũ niĩ ndiratungatĩra Ngai ũcio for example mũndũ wĩtagwo Saũlũ ũrĩa wagarũrũkire agĩtwo Paũlũ rĩ oragaga arutwo agĩciragia nĩ Ngai aratungata ndamoraga tondũ arĩ wa ngoma amoragaga tondũ wa ũrĩa etĩkĩtie mawatho ma mutha nĩguo rĩu ndoraganaga nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ eciragia nĩ Ngai aratungatĩra no anyita na nĩ oragire Stephen akĩũraga andũ angĩ but matiamenyaga Jesu Kristo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrũmĩrĩra Ngai na ndũmũĩ na nĩkĩo Hosea 4 ĩrauga atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo ti tondũ kwĩna ngoma ti tondũ kwĩna mathabahu mau njigua makĩrwo ti tondũ kwĩna magongona mambararĩtio kwao kana kwĩna magongona marabatara kũmũgũithia andũ akwa moraga nĩ tondũ matirĩ ũmenyo are you getting so kanitha nĩ kĩ kanitha nĩ kĩrĩa kĩmũbagwo nĩ Ngai kĩrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai na kĩworshipaga Ngai in truth
and in the spirit. Tondu Jesu okaguko keria na mutumia Musamaria mwiri tiriri aya inyuiri mugithiaga hekaru iyo yakitwo ni Suleiman kanere ari ya Herode mugithia hekaru ine iria na ithuĩ Samaria tuthia kirimaini. Jesu akimira matuku ni maroka na riu ni makinyu muhoi Ngai ahoi Ngai mahoege Ngai na roho tondu acio niyo Ngai acaragia tio macaragia Ngai mundu agukwira ucarie Ngai ri he is a scammer. Mundu agukwira ucarie Ngai niki ndungimuona Ngai ndonekaga ndurakimucaria spiritual realm ni Ngai Ngai ni kwiguria eguragia kuri ithuĩ. Okay. Biblia igwete thiini wa ibuku ria Romans o ithuĩ twari ndũrĩrĩ gũtarĩ rĩ kana o ithuĩ tũtarĩ na Ngai rĩ agĩtũguĩrĩria he revealed himself to us akĩguũria tondũ okire kũrĩ andũ arĩa marĩ ake na andũ arĩa marĩ ake rĩ matiamwĩtĩkĩrire makĩmũrega no agĩũka kũrĩ andũ arĩa matarĩ ake na ithuĩ tũtarĩ ake rĩ tũgĩheo hinya rĩu nĩ ithuĩ wa gwĩtwo ciana cia Ngai. Yaria mari yake ni ariku ni Israel. Okay. No nyita tondu Israel ri ni kwaumite. Okay. Israel ri ni ku ari na mubango wao kuma kiambiriria oka kuri yo ri matiamumenyire ono muthi utwi nawe Israel metereire Mesia aciarwo makoro mamwetereire aciarwo but they don't know ucio metereire aciarwo he dwells in me. Aya. Okay. That's the difference. Kuri aciarirwo Emmanuel Ngai hamwe na ithui no ru kuri ni ti Emmanuel. Kurenie. To me is Christ in me. Christ in me. The hope of the glory. Neguo. Not Emmanuel. Neguo. He was born like Emmanuel. Neguo. Died like Jesus Christ. Rose again by the glory of God. Amen. But in me now is Christ in me. The hope of glory. Neguo. Ne Kristo thĩinĩ wakwa kĩrĩgĩrĩro kĩa riri. Riu ria twikite ri andu aingi mamurumiriire ri wa mbere matimui andu aingi mamuhunjagia ri matiwe mahunjagia o out of ignorance. Yes, because they don't want to tondu matiekaga study matirenda go study matithomaga ni uria maraigua ni uria one mahunjagia uria meciragia mendaga kuigua uria maraigua no matithomaga nigetha mamumenye. Okay. And it is very easy ungitikira guthoma umenye uhoro uyu. Okay. Na umenye Jesu Kristo. You don't need uguo ni kuga atiriri Jesu ria tuthomaga Bible-ini ri tiwe uhunjagio. Yeah, that's true. That's true. Okay. Nĩgĩ no wanyita na ihenya. Ti uhunjagio. Okay. Na ungĩtũria kumunira wanjie guthi kanithari kana guthi dini-inĩ ici ri kana kuhunjĩrio ri uria uwi na miaka 20 ri ucoke twirie riria waingĩrie cukuru from standard 1 nginya form 4 ri ukora mundu ni athoma standard 1 athie tuika ndagitari anjia guthinjana na we nduri wacenjia muturire. Think of that. That means there is something somewhere wrong. Okay. Tondu umenyete Jesu uyu mundu arabatara ucio thiite guthoma na ndagitari oke agwethe. Okay. Tena andu matiwe atiriri kuhonoka Biblia uga atiriri Paulo akiarire Timotheo it is God will. It is God will. Yeah. I wish we have to read that one. It is God will. God will. God will. Where do I go? Yes, it is my Father's will for all men to be saved. Okay. All. Adore. Yes. All men. God. Ukikora Ngai ikarite handu uguo muri Father, what is your will? It is my will for all men to be saved. Ndenda gona kamwe kore. It is God's will. No kuhonoka tiho mwisho. Akagwatiriri and to come to the knowledge of the truth. Okay. So kuhonoka ni murango. Ni Ngai wendaga andu othe maingire murango ucio wa kumenya uma wa kuhonoka. No mahonoka ri mamenye ma. Okay. They come to the knowledge of the truth. Niguo ni kuga tiriri mundu angiingira na murango wa studio no ri haria njari arona murango
Niguo. aingire niwe kumenya kwina microphone niwe kumenya kwina matawa niwe kumenya kwina giti niwe kumenya kwina tumayo ngenyua no ataingirite ri ndangimenya Okay, kuhonoka ni murango riwe twingi maingirire hau meraga Ngai ni ndahonokire but God cannot be able to help you ndaraingira thiini amenye kiria gikuo. yes Okay, and this nikioragwa tiriri my people perish niguo because of lack of knowledge not because of lack of salvation niguo ni kwa omenyo because salvation is provided for everyone. Okay, As far as the mind of God is concerned mundu othe ni muhonoku niguo to niguo endaga tondu kuhonoka Ngai ahuthirie to a point ndurabatara kwirira mehia ndurabatara gwikira ngunia urabatara kumbura Jesu ni mwathani by the way waubura no ahonoka kuringana na Romans 10. Okay, ndurabatara guthie kirima-ini ndurabatara kwihinga ndurabatara kurira ndurabatara gucokia nguo korwo uma umaraya-ini o kumbura o umbure Jesu niwe mwathani period no ahonoka yucio murango kuingira murango-ini ucio ri now you need the knowledge okay to operate in that arena niguo of salvation no ru knowledge yo riu knowledge yo ri nio mundu ikoragwo ihithitwo mandiko-ini na andu matiendaga kumia na nio andu matendaga kwetha nio andu matendaga guthikiriria andu aria ogi nikio maronio rukungu nikio andu aya ri marekwo maundu andu aya magakorwo gutiru ndu maramenya wa Ngai wao makaiwo mbeca mundu agakua ari ona thina wake makerwo mehinge mathie matu-ini mundu agakua na thina wake mundu angehinga but there is a very simple way Simon I have been with this God I'm not telling you about somebody that I don't know I know him. He is my father. He is okay. He is my father. To me, is not only God. He is my father. Niguo. Riu ndingĩũka gũkwĩra atĩ baba wanyu endaga ũũ na nĩ ũramenya ndendaga ũguo. No tũrĩ ingĩũka kwanyu rĩ nĩ ũrĩ baba wanyu. Niguo. No thiĩ kũu na ndendete nyama cia ngũrwe. Niguo. Ona wagweta. Yes, ona ingĩcigũra. Atĩ ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ. Tũthiĩ nacio. Baba wanyu endete gakũrwe. Nĩ ndĩramenya ndendete. Tũngĩthiĩ ona tũingĩthiĩ ũramenya gũkũ ti kwega. You see, I know this master. I have been with him. He point ye hau mũtungatĩri ngũtinia hanini tu. Na nĩ ngwenda andũ aya manyite wega tondũ he ũndũ ndanyita. Atĩ we kana mwĩroreri nĩ arabatara kũmenya Ngai wega, kũmenya baba o wega, atĩ ona mũndũ ũngĩ angiuma na kũu kana no oke amwĩre Ngai endaga ũũ, we nĩ ũramenya baba witũ ndendaga ũguo. Bas, exactly. That's the thing. Tabutige nĩ ũhoro wa mehia. Niguo. Tondũ icio ya Ngai nawe ti mehia. Tondũ icio ya mehia ona ũtamũĩ ona ũtarĩ waigua ũhoro wake nĩ andirĩte nayo na akauga mehia maku rĩ nĩ ameheria na nĩ amiganĩrwo nĩmo na ndakamaririkana orĩ kana rĩ. Niguo. So issue of sin is not an issue. The issue here is to have the knowledge of your father. Niguo. Iyo nĩyo ĩngĩtũma ũkĩre rũcinĩ wĩthambe ũthiĩ nyũmba-inĩ ũikare thĩ ũthikĩrĩrie mũndũ ti akwĩre atĩ ukinya ha wikire ona nigetha Ngai ekiona ako deliver that knowledge in your spirit, because when that knowledge itagwa tere na kigiriki epignosis muhujetagwo Bishop Shama wabundithagia maundu mau ni ndaririkana itagwo epignosis, the exact knowledge ati ni uramenya uria kwagirwo ni gwika ni uramenya uria wagirwo ni kuhoya. Okay. Think of that. Nuramenya. Yes. I am supposed to do this. Utia wauga tiriri. Tukinuka kwa baba wanyu etagwo atia? Etagwo mutha maina Kamburi. Kamburi tukinuka kwa Kamburi. Tondu gwi Simon wa Kamburi. Tukinuka kwa Kamburi. Niwe gwa Kamburi he nguo tutangiri twikirite. No kinya tuthie. Okay. You have that knowledge. Because of that. Kaba tume kou tugekirire nguo icio na kou mbere. Wakinya hau bara gate-ini. Twi gate-ini. Twi gwake. Twikirwo gwikara goko. Uguo rabatara kumenya Ngai uguo. Bas, that's the way. No tukerere he mundu broker. Ati akwirage ona ndoi Ngai. Ona akenda muyi. Ona akenda muyi.
na nä akwä ra wä hinge wa å thiä matu-inä na nikio ndwa yarä woka kuri uroka kerwo atiriri wina ngoma whereby thoguo ri arauga mundu wothe wi thiini wa Kristo Jesu iyo nio Corinthians wa keri ithano mweri wa 17 mundu wothe wi thiini wa Kristo Jesu ni kiumbe kieru nyingä wä na Jesu thä inä agä korwo ciramuona cikamå ria tå gå thiä na kå rä no cikorwo ci thä inä waku rä u tareke nyambe ngå taå rä ra hau mundu wothe wi thiini wa Kristo Jesu ucio ri mandiko marauga nä kä umbe kieru nĩguo Simon nä kuga atä rä ndåratåraga waingä ra thä inä wa Kristo nä ndå wanjia gå tå ra nĩguo rä u woka kwa Ngai rä ndwagä rwo nä kå rutwo å horo wa ngoma okay tondå ratå rä te å teå nä tondå wa nyamå cio ciätagwo caitani nä tondå wa må ndå å cio thå yaku wä tagwo ndaimono no rä u hä ndä ä å theri wa Kristo å rakwarä ire rä å remenya nĩguo wemenya rä å ratuä ka å raumbå Jesu nä we mwathani å rahonoka å retä kia Ngai nä amå riå kirie kuma å ratuo må thingu å rahonoka å ratuä ka mwana wa Ngai watuä ka mwana wa Ngai rä rä u wagä rwo nä kwä rwo atä rä wä kä å mbe kä erå kä å mbe gä kä kä erå rä gä tiratå raga gä tirä na ndaimono gä tirä na mathabahu gä tirä na makoma makwao tondå ndä ragä batara nyambe ndute igongona nä guo nengerwo rå rä ra igongona rä akä kä å mbe kä erå tareke ngwä re å horo å cio mwä ragwo å horo nä gå ciarwo ndaciarwo nä gå ciarwo maå ndå marä a mararä kuo rä irumi cia gwitå irumi cia kwanyu rä hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kũu ndũroĩkaine okay na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ wona waciarwo nĩ gũthamio wathamio kuma na tiwe wethamia na Ngai ndanatũma ahunjia magũthamie Ngai nĩwe ũgũthamagia kuma ũthamaki-inĩ wa nduma agagũthamia agagũthamĩria ũthamaki-inĩ wa mũriũ ũrĩa endete mũno koguo rĩ wĩ ũthamaki-inĩ wa ũtheri okay ũrĩa endete mũno handå ha må hunjagä rio thä inä wa Ezekieli atä rä rä a waciarirwo ndwarengirwo rå rä ra rä my brother ti ithuä tweragwo na problem nä a twä nao nä tondå wa andå gå korwo matithomaga mandĩko matimoä matiå Ngai wao matithikagä rä ria na nä kä o magathi jehanamu okay nä tondå matiå Bibilia ĩgä kwarä ria we Jesu akä aria tå kä arä rio nä roho må theru ĩkä aria future ona caitani akä aririo hau Bibilia-inĩ yes nä tå gå ka hau ĩkä aria future na ĩkä aria kä nĩguo tondå Bibilia ĩno nä yarä tio maå ndå maingä må no o toguo auga nginya bunda nä ciarä tie ona ngå kå maå ndå macio mothe nä marä tie tondå Biblia yandĩkĩtwo nĩ andũ a Ngai mamubĩtwo nĩ Ngai okay wangeria tondũ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ nginya mũndũ ũngĩrũmĩra mĩario ya bunda biũ ona Biblia nĩ yugĩte ona hingũre ministry etwo donkey ministry speaking donkey ministries ũrakĩonire nginya ngũkũ ĩkĩaria na gũkũ nĩkũ nona maũndũ ta macio nĩguo na andũ marũmĩrĩre tondũ matimũĩ okay they don't know tondũ andũ arĩa moĩ Ngai thĩinĩ wa thĩ rĩ makorwo me biũ na nĩ Ngai ũmeguũragĩria nĩgetha mahote kũguũrĩria andũ acio angĩ Ngai nao mamenya magathi makindĩkĩte na Paũlũ arauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia atĩ nĩ ngũtũũra ndĩmũrĩragĩra kinya rĩrĩa Kristo akombĩka thĩinĩ wanyu ombĩke nĩguo imagine tarĩu ndĩreka kwĩ andũ ndĩromba Kristo thĩinĩ wao okay you see rĩu mũndũ ũrĩa wahonoka rĩ nĩ kĩũmbe kĩerũ nĩguo matene rĩ nĩ mathiru Biblia kwanja yugĩte atĩrĩ tareke ngũthomera hau atĩ if any man be in Christ Jesus he is a new creation okay a new so who am I a new creation mwatho ũrĩa ũroira rĩ Pastor King Kim ũrĩa ũroira rĩ ira tiga tene ira ũcio ũroya atarĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ thaa icio kũrĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ matene nĩ mathiru maira nĩ mathiru rĩu nĩ mangĩ merũ okay ũrĩa ũngĩramũcukire ira nĩ mũthiru kĩu ũngĩramũkũrire ndaimono cio ũngĩramũrutire nĩ thiru tondũ Kristo e thĩinĩ wakwa when shall you have this mentality that Christ is in me when na
Now you have 20 years, 40 years, urutite mbeca ukanoga, nothing happening. Ukagia na meciria maya ati Christ within ugikoma, Jesu within wakwa. Tokinya muigue tondu Jesu tita mai maya ati wanyo ni ukugua makifoca foca kou theinie. No, but you believe it. We live by faith. Oh my. If any man be in Christ Jesus, he is a new creature. The old has gone. The new has come. The new has come. Lukugwori gwirwo ati riria waciarirwo ndwarengirwo rurira ri ti ithuĩ. Ezekiel akiaria arageria muhiti. Okay. Arageria andu a Jerusalem na kĩ akamera atiriri atiriria waciarirwo ri nyuko ni muhiti anga na kĩ ni mukanani na riria waciarirwo ndwarengirwo rurira. Okay. Riu we nyuko ni muhiti. Mamiti muhiti. Aya kiria thoguo ni mukanani. Aja. Ngai akiariria andu acio ri ti ndwaragiri ithuĩ twari ndũrĩrĩ. Read about yourself. Ithuĩ twari ndũrĩrĩ. Andu matari na Ngai. Andu o ũguo twari ta Canaanites. Magui. Andu a gũteo. Andu useless. No Jesu aingira thĩinĩ witũ. But because of the mercies of God. Tũgĩtuĩka kĩndũ kũrĩ. So what you mean is this, Jesu nĩ aingira thĩinĩ wakwa. Mĩrimũ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũnguhĩrĩria. Do you know, for somebody who is in Christ to be sick, that is you are ignorant. Okay. Ignorant nĩ kĩna Gĩkũyũ. Nĩ rĩrĩ. Tuge nĩ ignorant. Nĩ ignorant. You are ignorant. You are not supposed to be sick. Okay. Because hĩndĩ ĩrĩa wamũkĩra Jesu rĩ nĩkĩ wamũkagĩra. Ndwamũkagĩra rũgendo rwa gũthi matu-inĩ. Ti rũgendo wanjagia. Nĩguo. When you receive Jesus, you receive the life of God. The life of God. Yeah. Okay. Yeah. Wamũkagĩra muoyo wa Ngai. Na muoyo ũcio wĩtagwo atĩrĩ na Kĩngiriki. Zoe. Zoe, yes, Zoe. Zoe, I know that name. Yeah. Na ndikaigũe maũndũ maingĩ ta mũndũ ũyũ. Zoe. That is God kind of life. Yeah, God kind of life. Yani, you and God, you are together. Okay. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamũkĩra Jesu rĩ wamũkagĩra kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai rĩ is a sperm, is a seed. That word seed is a direct translation of a Greek word. The word sper is a sperm. Okay. Sperm of God. That is a life of God. Okay. So you didn't listen. Ndwamũkĩrire njĩra ya gũthiĩ ndini-inĩ. Ndwamũkĩrire njĩra ya gũtuĩka pastor mwega. Ndwamũkĩrire njĩra ya gũtuĩka. No. Times million. No. You received the life of God. So the life of God, mwĩrĩ wa Ngai ndũngĩrwara. Yeah, you cannot be sick. Now, wona wamũkĩra ũguo rĩ, no ũthiĩ na mbere kũrwara because maybe you don't know. But when you continue to grow in the knowledge, Umenye. Yeah. When you still wathiĩ na mbere grow in this knowledge of the truth. Oh boy. Hi. Yeah. Tikuga mũrimũ ndũgũka. Tikuga ndũkũigua nĩ ũkũrĩo nĩ mũtwe. Mũtwe nĩ ũgũkũrĩa. But you can remember, it can be easy to you to understand Paul wakĩra Timotheo, fight a good fight of faith. Rũa mbara njega ya wĩtĩkio. What is that? Nĩ kuga nĩ ũratunwo nĩ mũtwe, but you are saying I cannot be sick. I belong to another kingdom. Nĩguo. I am not of this kingdom. Are you getting? Tũrĩ hamwe nginya hau. Biũ. No anyita. Rĩu andũ makoretwo makiugithio rĩrĩ. No no rĩa twĩciara taugaga atĩrĩrĩ. NENOPQ. That is what people are doing right now. Tondũ andũ aingĩ rĩ nĩ magire mũndũ wa kũmahũnjĩria, kũmaruta kiugo makũre. Tondũ wona wakũra rĩ, Biblia yuga atĩrĩrĩ, atĩ kũrakũrai ariũ a baba. Mũnyue iria rĩa kĩroho. Biblia ĩgathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, na mwakwo
akwa inyuothe nyumba something ni Petro ugite ciugo ta icio but let us go to the knowledge kidogo kana hakurwara kiria wamukagira ukithoma thiini wa ibuku ria Johana 3:16 Jesu akiaria ri ni kamuraini twathoma twi Nazareth na Sunday school kauga gatiriri karauga atiriri ati tondu woria Ngai endire kirindi gia guku thiri akiruta mwana wake wa mumwe niguo Kenya berugamire hau for God so loved the world. The word world. The Bible does not say so for God so loved men. For God so loved specific person. Yeah, it is the world. Niguo. He gave his only begotten son. Whosoever at uria wothe kana wi murogi kana unyitite ndwano ciaku cia kuroga oguo kana wina mithaiga umwihoke tu ndukora uhoro wa kura uthiragira hau niguo wandikagwo ucio mundu wothe wihokete Kristo muro wa Ngai hey dakora niguo whosoever shall believe in should not perish but have eternal life. The word but have, no again, it is not futuristic. Okay. It is present reality. Wona wetikira kiria ugiaga ni muoyo. Ugia na muoyo hau. Niguo. Wagia na muoyo ucio ri, muoyo ucio ni uriku. Tondu ni tuhunjiirio na nikyo gwirie dini ni brother wa shaitani uria muru pio. Tondu okiria gikuhenia uhonoke uthi iguru ukaheo muoyo agikwehereria pati iyo okay ati wewe na muoyo ndurathi iguru kugia muoyo nigetha ndukahuthire muoyo ucio tondu shaitani ni ungihuthira muoyo ucio you become so powerful more than atomic bomb bomb nigetha gutigirio rimu wa gukuonia we ndumbitu ta Ngai uhonoke wike maundu na ingikuria desmart ukaigwa mundu muhonoki winaga akiuga etahiti mundu you don't understand this man, is it from hell? Aya ne oruku gatahiti ukirau uyu ubithwo ta Ngai riu tiga kumbu guciarwo ni Ngai ati wikuo ta nyoka imagine na mundu ucio ni kwenda ni arenda kuina akenie Ngai Biblia kiugite githi makimwe gitigiuma mai mithemba iri moru na mega nima nima makoro me mega kana moru ageria muti kana uthukie period let us be sincere niguo let us not talk lies here na nikiro na tiriri people are going to hell without knowing they are already in hell otoguo aya mena muoyo already mena muoyo yes na waya they are already in hell they are suffering inside dukahenio ni mundu zaimo ati wona mundu ena ngari ena muci ni araikara wega ask him about his inner man etagwo the hidden man of the spirit muri are you okay? Tell me the truth, no matter the millions you have are you okay in your inner man? Niguo mundu ucio nagukwira tikwega tondu Ngai he is so genuine niguo na Ngai niendete mundu wothe and everybody ni amenya ni ahota kuigua ndire sawa na Ngai niguo gutiri mundu tari sense yo taruno na gukukungia kana mwaki gutiri kindu gitangiga sense ni kwako ata mwaki kindu gikorwo gikia mwisho mwaki utakinyite 48% no aganyenje na ciura tondu cio niguo icio ni cio cigua temperature iguru muno nyenje na ciura na ganya mwingi ci hau uguo mwaki ugikinya 40% ni cigua ni kwa hiuha indo ici ciothe cihite cigaku 40% ni onyeje kuga ekakurathie tia the same with God niguo gutiri mundu tari sensa niguo ya kuigua ona ndore mathia maikara kanitha ni maiguaga tutire sawa tutire hamwe na Ngai tutiratwarana ni maiguaga na nikio mathia gwetha no ringi magathi makahingicwo muno tondu ona ndamera horo wa ndaramahunjiria the real word and let me tell you
desire to have this life. It is only thing that God offered to a human being. Imagine, Biblia gatiri thiini wa Johana 6 mũraini wa 63 ati ciugo iria ndamuhe ni Jesu ucio rauga ciugo iria ndamuhe their life and their spirit niguo their life their spirit ciugo iria ndamuhe ni muoyo their life niguo and their spirit their life and their spirit niguo when you are speaking them their life and those who are their spirit and makiu mundu ni roho wikaraga thiini wa mwiri niguo so ta imagine unyitithanitie ciugo icio na mundu ucio witagwo we there is ungicinyitithania uguo there is no devil no Satan no witch nothing by ona andu mangirana magithiuruka gwaku menoi ati ni gukoroga you wake up very early in the morning you take up your breakfast saying I cannot be witched. Simple as that. Niguo ndurabatara kuthi kuruta magongona urabatara gukira woe moko na iguru uge the life that I have in Christ is unwitchable. Ndingirogeka niguo na Biblia we are in Christ na nguria atiriri ndiu kana ni gukorwo ndatuikania hau he muhunjia wanjirire atiriri mundu murogia ngithia kurogeri athia ruta igongona kwi ngai icio ciake ri nawe ni urabatara uruta igongona strong ukira riu niguo hureriria aruta uguo ni kuga aruta ngirigana uruta ngiri magana meri ni kuiyo tutige toniguo toniguo ndumeritwo ni gukonwo wega ni kuiyo aja gorie what a wicked God is that arang'eng'ana na ngai wewe murogi nie ndi ngai uyu ni mundu no ni murogi githe ndi wewe ngai nie reke ndite murogi ndugakiwe ndakorumira gwaku studio ndangiri gwatiriri nie wewe ngai nie ndikire murogi nie ndakoroga no twaroga mundu uyu nie ndaroga mundu uyu ndamuroga na wewe ngai niwo muroraga riu nigetha ati ateithike ri na ndaruta nie ndaruta ngiri magana meri riu urabatara ndehere mana ndambu igongona ri ngai uyu ri areherwo mana nigetha urogorwo niguo tunine igongona ri tunine igongona riri tikabangikare kwa murogi ona kire na raithi tikaba kwa murogi utarakenda gukioya makiria no anyita utarakenda kuhoya maroho mahinya ma ndumaini tondu ndurenda kuhoya maroho mahinya ma ndumaini ri nikio wiritwo nikio ndirakwira thome nikio Biblia iuga atiriri if the Son of God will set you free you shall be free indeed. Kiki ngai atuhete he has given us freely. Mundu wothe agagwitia kindu nigetha ngai ekiondu he has not come from the Father. Note that. Mundu wothe agakwira ati kurathire kurarutwo na kurekwona yungikurwara ni kuria itondo no mararwana ni kuria riu ukwirwo uthi urute thani 10 cia irio makeria ma thani icio nigetha nituge urarire irio uragia pressure tondu cumbi ni undu waragia andu pressure. Let us be logic. Reke tutige gukorwo riri twi foolish how reke tukorwo twi logic. Kwi mundu rwaraga ni cumbi kwi mundu uraraga ni kuria kwi mundu guaga akaunika kuguru mundu ucio ri egutwara ki ukorwo ru ni magongona marakurumirira makwanyu magongona marakurumira gwakwanyu kwanyu ni ku ikure umite ucio rero macucu wanyu niguo we muhonoki we kurikia kuhonoka ri kwanyu ri ni kwa ngai. Then they don't know that. That's why I'm teaching them. Actually no ona ore ugire ona hunjia ingi aria marahunjia uhoro wa magongona macio marahunjia out of kuigua neiguire muhunjia munene fulani akiuga riu nake akiambia kuhunjia. That's the dangerous thing. Listen to me, preachers. I love you so much. From the deep of my heart, I really love you. Surely, I love you. But I could not like to see you in hell.
I could not like to see you in hell. Hell is not your anti-praise. Tondũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũ athiĩ hell. Yeah. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũ athiĩ hell. Forever. Yeah. You are prophet of doom. Eh. No ndurero no. No yakwiriirwo no. No Ngai ndari kindu kingi angiarutire tiga nigetha mundu ucio agatura na Ngai tiga muoyo wa Ngai. Then walk wa mu corrupt. Wa mwiro guo Ngai ekite ti enough. Wa mwiro na Ngai arabatara mbia ciaku nigetha kuiguire tha. Ngai ucio wa muonia tiwe tondu ono angiruta atware indo icio ciothe, atware indo icio ciothe, ona atware nginya mutwe wake, ona atware ki Ngai ucio ndangicioya. Do you know it is dangerous? It is so dangerous. So dangerous. One day, Jesus appeared to me. Akejira, never preach what you think. Never preach what you hear. Preach what you hear from me. Na nikio Jesu egokothi. Awire terere. Ati ni uria njikaga ndutaga wira kuringana na uria ndirona baba akiruta. I work as my father. I see my father working. Not as my bishop. Not as my canon or deacon. No. No. I have not come from them. The Bible says we have come from above. And whatever has come from above is above all. We have come from somewhere. We have proceeded from God. Huh? Yeah. It is so dangerous. So dangerous. Johnny augaga tiriri gicoka ngiona mabuku meri maruto ibuku ria ruto na ibuku ringi na andu aria othe magire ibuku-ini riu na nabii a maheni na henania na maraya othe na jahanamu kamakigwo kategori njuru no nyita na jahanamu na nabii a maheni makioyo magikio icu iria-inĩ rĩa mwaki kiu nikio gikuo gia keri. Imagine wina nda yaku, imagine wina nguo icio urutaga magongona macio nacio. That's why you can Jesus Christ help me. Ukoyo gaikio icio-inĩ rĩa mwaki. You know, wina nguo icio God. Yeah. By then there is no mercy. There is no mercy. Tungihota kuigurwo tha. Tukihota getagi kuiguira tha tondu ni akohire ihinda. There is no mercy. There is no mercy. There is no mercy. Ndagi kuiguira tha. Ndangihota. His mercy tha ciake ni nginyete muthia. Because God is so slow to anger. Ngai ni Ngai wa kurakara ni he's so slow. Yani your life goes for the doom forever because of money. Surely. Because of something that may God help you. May God have mercy upon you. Jesus. Your life is variable. Your life is variable. So variable. So variable. Than money. Than anything else. Than anything else. I wish you know. I wish God can feel to you. I wish. I wish. I wish. I wish. I wish. I wish. It is my prayer at the koro Ngai akuguriria that I wish. I wish. And not tutire na ihinda ria gutura thi no. We don't have time. Simon. Niguo. Don't have time. We don't have time. The time we have any time. The
trumpet can sound. My purpose for me to be in this world is for that. Niguo. To tell you the trumpet of Jesus Christ can shout anytime. Anytime. Utanapa korora adore winao ashirika norete ya nao. Gari rio twaraga nyumba ĩrĩa wikaraga. Think of your heart. Think of your soul. Are you awake in the spirit? Do you know what is going on in the world? Do you know we are in the dangerous zone? And the church, we are in the Christ, our fright is about to take off. Our fright is about to take off. Anyway, thank God. Thank God. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Don't follow Jesus brightly. Don't. Seek to know. Read your own Bible. Pray. Simon, this daria guthikuhoerwo ni pastor. Another day was praying. Ni hoya muno. Na ni dihoyaga I was praying, oh God, maundu maria marekika theri ni matwikire too much. Now I was praying, God, now miracles has to, I know taru he nyamu ndirekira ha. I thank God konado America kuria konge like somebody onyandikire message ya ureto Kimani arajira arani na cancer arathikiririe arathuguma nginya thakame hare ndahoirie andu ngigwa handu mahutie message yo ya no ngunengere uthomere andu akihutia America he got healed completely. I have a lot of people mahonete ginya guko gwito nyo didamona niguo ona dimoi na ndenda gwika mushamanio please moigwa ndatangatha mushamanio please come no ni kwenda kumwira undu umwe muona maundu maria marekika thi kurenda kugia kindu gitagwo one world government or one world order, one world currency and one world religion. Na maundu maya matingikeka kanitha wi guku. And we need to pray hard. Tondu shaitani ethite mbere ya hinda. Because this is a time of the gospel of Jesus Christ to be preached in truth. Yes. This is not the time for Satan. But there is people that are not sleeping. Evil people passing some laws to kill your life, to terminate you, to dominate this world, to bring satanic forces in this world. I thank God. There is a man that I know, the Apostle Kimani William. I thank God because of that man. He's my father. And I thank God because a man like Bishop Harrison. But Apostle Kimani athirukite bururi muno. Akihoyaga Ngai. Na nikwenda kwira hujio ndo umwe. Ni ndimwendete muno. Na ni ndimuhujia wa hujia. But I have the voice of the master of the preachers. Ni athirukire bururi muno agitaga maguta. Akiuga raising altars for God. But I was praying. Nagihoya ri mwathani aranjira tiri, don't pray for people to get to be healed. Teach people to have my word in them. Tondu mena kiugo gia kwa thiini wao ri matingirwara. 2, they can heal themselves. They can. You don't need a pastor. Twathie ri karumbeta kahuo twathie ugeka atia. Na tuguthie ndirakwacwira gututire ikara haiya na ndirakwira twendie ngari ciaku. I'm not talking that foolishness. I am telling you the reality. Niturathie wikatia
tondu andu reme igwite thiini wa Ngai na reke ngwire mwiyurie ikitumi niki kiratuma we utahunjiirio ni urarota na gucoka kwa Jesu reke makwandikire andu mararota nikio ngwire ni gwititwa raika ingi muno but people are not knowing. Okay. They are doing what is not right. Kumomora madhabahu no maundu maya ngihoya ndiorie mwathani what is this mundu no anyite undu kuma kwi Ngai no age kunyita correctly. Okay. Ecirie Ngai amwira tiriri amomore madhabahu makwao tondu kiria kiraricwo ni ngoma ri ni those altars. Okay. Cia one world order, one world religion, one world currency, one world government. Niguo na nikio raigua tiriri thaici ri thiini wa America mwana ciarwo ndaretwo cika na hi aretwo 8 ni agecagurira yani na miaka 18 ri agecagurira what a nifo kana we ni agweta gutuika kairetu na ni mundurume kana mundurume kana agweta gutuika mundurume atukuru ni tawe Simon na we mundurume uge ni ndi muiretu wandikwo ci nigetha ndukanorio tondu ni kwetukitio mawatho the rules. And I want to pray people that know God, let us arise and pray. Pray. Don't pray for God. I pray. No. There is another generation. They don't know anything. They don't know anything. They don't know. And you that you are in leadership, please don't sign anything because it's there to sign. No. Things are not good. Things are not good in this world. Things are not good. And you need the word. Don't be corrupt the word. No. There is no need. Maundu ti mega. Uritungiuga tiriri. Atiriu ni kwega Simon nturugarugei. Maundu maria urara rugiciririo we. Maundu maria urara ukibangirwo, they are very dangerous more than anything else in this world. And makiu na ciana. Makiu na kan kai gutara atiriri no thina uria tukona naguo ithu ahunjia ri ni tuga gwika study na tukaga ngiuga study Paulo ri Timotheo atiriri study to show yourself approved niguo a workman that not need to be ashamed. Na mtu uri muthe ndutire githungu mundu wa studied for ukire Dinamenya, you need Ngai arenda gu communicate nani. Study to show yourself approved. A workman that not need to be ashamed. Then Old Testament, Ngai gwete ndiguconora. Na ndigaguconorithia. New Testament yake garura. Guconoka na kuconorithio ni iguru riaku. Okay. No ngiconoka ungiaga gu study. Okay. Riu akera Timotheo roho mutheru akira Paulo kana roho mutheru akira kanitha tiriri study nigetha mwiyonithanie, study to show yourself approved, mundu mwitikiriku, a workman muruti wira that not need to be ashamed, ready to define the word of truth, ready to define the word of truth. Study. Look, many preachers, they don't study. They only go to look the verse that will put money in their pocket. They just look the verse that will make congregation to be there. But when you study, you gain a lot of knowledge. Uka understand uria kurathi thini wa roho, no rio aria Ngai ari na aria turi time. Biblia wani kwari ciana cia Isakaru ciahotire ku understand time. Mutu no anyone na onerege, this man is crying, he's a stupid. Yes, I am a stupid because this gospel is foolishness to them that are foolish, perishing. But to us is the power of God and to salvation. It's the power of God and to salvation. Power to salvation. It is power of God and to salvation. Lukuta gukwira tiriri. Hiduko uje marari uhoro wa altars raising altars atanga kumomora madhabahu ni kuonania Ngai ni ariti undu uyu no uria manyitire ri magiciria ni mundu na ni mathondekete mbeca riu tiga igwithondeka mbia. Let us join together tuthukie mipango iria shaitani nayo tondu na warega ciana ciaku ni bangire tondu ni ciarite
ona warega na nikio nguga atiriri mundu ta Apostle Kimani agithiuruka guothe ri the guy I think Apostle was in the spirit niguo but riki ni tondu wa kwa gwika study enough study na kwa gukorwo na advice ndigitutia menyire imagine like now thini wa Kenya ungimenya indo ile ciku you can cry the whole on we ari roho-ini agika uguo no riu tondu tutiramenya uria kurathi na mbere mukona tari o sarakasi kana na kia gwika a good enough study ni corroborate wega okay haya kana akiaga advice thini wa ministry neyo tondu ringi advice mekota kunyita tondu Biblia ugatiriri ni kwari ciana cia Isikaru ciari njugi muno na mahinda ni ciamenyaga uria kurendwo gwikwo thini wa Israeli riu ni kuona ntiriri he was maybe very timely to do that but ringi wisdom kana knowledge ikaga na rikio ndauga we have to have the knowledge of the truth niguo to nikira na njitito muno ni Ngai ni ku impart the knowledge of the truth to the na gukuhingura maitho niguo to your spirit ku impart the knowledge of the truth to your spirit na ndigita wimenye we ati wikiumbe kieru wimenye atiriri ati wewe muciare ni Ngai we muciare ni Ngai na kwa Ngai ri ndurabatara guthaithanirwo kwanyu ati no kinyo hoero tariu ni mundu wa kuhurira thimu ati hoera ndina murimu njigua ndi muno gungoro tondu ugu tuo Ngai endete ona andu ingi mangikwira aria njukite hama ona aria manjiguite kundu kuingi ndimoragia how ndagutwara kwanyu Simoni wa andu makiama gwitha uguo gwika atia okay atega mwire kuhonie takiri handu atwirire thimu kahoere andu he didn't say so niguo augire go unto all the world heal the sick cleanse the lepers raise the dead no tiatini muke tumuhoere our work John augire tiriri ati ucio ariwe muoyo ri ni tumuonete niguo ithui ni tumu you know those some statement when you are spirit they are so powerful disiguetaga ngaigua anointing thini wakwa yokira ati imagine John akiuga atiriri ucio ariwe muoyo ni kuga atia ucio ariwe muoyo ri ni tumuonete we have seen him we have ni kuga atiriri ni tatuonete haria yeye yaumire kana na mbemwe yaumire ucio ariwe muoyo ni tumuonete niguo na tukamuhutia na tugaikarania nake na tukafiru riru wake na tukamuhutahutia na nikio turamwira nigetha na inyuiri mugie ngwataniro nake tori ithuiri ngwataniro ituri ni itu nake for our fellowship is with the Father niguo ngwataniro itu ni ya baba nikio turamwira tutirakwira nigetha uke kanitha witu Sunday ati ugage ndi wa kanitha fulani ndi wa Zion twende no turakwira ugie na fellowship ngwataniro permanent relation partnership relationship niguo na riri ngirikia Biblia kauga tiri thiini wa ibuku ria Korinthi wa mbere muraini wa mbere chapter 1 verse 9 ati God is faithful Ngai ni mwihokeku who has called us in his fellowship together with his son ati Ngai ni mwihokeku urio twitite ngwataniro-ini yake na muruyo Ngai cio ni mwihokeku niguo that word fellowship is a Greek word means koinonia a fellowship Ngai ni mwihokeku urio twitite ngwataniro-ini yake partnership relationship union togetherness comrade so you are called ati kwetu ngwataniro-ini ya Ngai na murio ri ni kuga Ngai gutiri undu angihetukia utariho okay tondu wa ngwataniro iyo ni kuga atiriri ni marikanira
no makoga tutingihatukia Pastor Kim Kim atari ho ĩ nĩguo Simon atari haha riu kira kiratuma we ukorwo gietha kuhoerwo ri ni kuonania atiriri wi mwana wa kiroho na ni wi mwana wa kiroho desire gukura tondu mandiko marauga desire mandiko matirauga Ngai ni egugukuria nĩguo ndukugucio na iguru guo ni desire gukura unywe iria ria kiroho desire kuigua ciugo ta ici ndirakwira desire guikara rungu ciugo ta ici nĩguo reke igukape desire guikara in that ndirakena kuigua atiriri I am listening calls from great people, great women, great ladies, people from outside. They makiuga pastor, I am not getting enough to listen to you. Nĩguo I am not getting enough. Ndiraguthikiriria ngethi wira, njumira wira, ngethi woko. Thank you. God bless you. Nĩguo For living in that coverage. You are living in that. Why? Because the word I'm speaking, they are life. Nĩguo They are full of life. They are not my words. And I'm not speaking nigetha unomirire ati kuria ngorago, but when I have a meeting, come. Nĩguo Under that presence of the Holy Ghost, it can transform you more. Nĩguo But listen, tiga gwitikira kwa gukura. Nĩguo Kura nigetha riri wakura ugie relationship, fellowship na your father. Nĩguo Nigetha ndugatigwo karumbeta kakihuhu. Ndugatigwo nĩguo to niguo ndeto ici kuma twi tuciana no riu ri kai Thank you, Lord Jesus. Twanacigua kuma twi ciana, but now is not a joke. Nĩguo It is not hearing. It is real. He andu mokirite marauga atiriri karumbeta ka Jesu ni kahuhirwo. He andu mokirite marauga atiriri gutikaiguika karumbeta into a Bible in the book of Thessalonians. Bibliuga Jesu Kristo ni gucoka agacoka. Na ni kuka muthenya ungi ndutane uhoro ucio. Nĩguo Jesu Kristo ni gucoka agacoka. Akiugagiriria na mugambo munene muno agitanaga. Hey, imagine agitanaga na mugambo muraikuria munene akihugaga karumbeta Jesu akitanaga muraikuria munene akiugagiriria karumbeta ka Ngai gakihugaga gakorwo na indo ithatu nigetha gutikeie itha mundu gutigwo nĩguo kugiriria Heri mwendathekete twina mwathani tondu ni twikaraga waigua ngikura ni tikara mahoini many hours ni tukiaria tu maundu tatu tondu ni kaundu kanini ugigathoma but when you enter in the spirit it is a very big ukimuria tiriri kuraugiririo niki gatheka ngera mwathani tondu ni mwe mwathani ri andu angi makorwo mugithi na no ahonoki na ni makaigua tikio ni hakwa it is not any body opinion, it is me kuraugiririo niki ni kwe andu makorwo futi thatha turungu rwa tiri na Biblia uga tutikamakira nĩguo na nĩ magakaigua mbere na gutiri kamera ikahota kuhura mbica tondu ni kubucia na kubucuria tutiri ho ringi kufumba na kufumbua tutiri ho ringi na tutigathi kundu kunene tugathi hariera-ini iruga ria gaturume miaka 3 na nuthu gutari wega wa Ngai guku thi riu guku thi hindi no haro na ki riu maundu maya urona marathondekwo ni thirikari cia thiri maundu maya urona mararuirwo ri nimo magakorwo magikika miaka 3 na nuthu miaka 3 na nuthu na riu guku no kwenjie enjoy riu ni mukamenya tiriri ni mwe bas miaka 3 na nuthu ni mukamenya andu ria magatigwo ri ni makamenya I wish I listened to Pastor Kim Kim aitire maithori ngiciria ni kirimu niho meragwo ni mundu akihonokagia na thakame yake na titene Simon ni nguga kiugo kimwe tu and I am so humbled to say this miaka 3 iroka thiini wa thino andu me muoyo megukorwo makiririria ya makwite and I'm saying that with all humbleness miaka 3 turathi people will start to desire andu aria meka furi aganega kuri ithuĩ twĩ muoyo-inĩ ũyũ atia kumakia irakumakia Simon we are not far we are not far we are not far we are not far the
world is not good, and mostly to them that are in Christ. Na Kristo ndegwitikira kuona kanitha wake ugikwo guo. What we will do ne kuya ne kuigua ne kuya kaya kanitha. You know, some things. Okay, direta ku kiria direta kuikara maandiko-ini, but murikago kakiugagiriria Jesu agitanaga na karumbeta ka Ngai, tondu kau ni karumbeta ka Ngai. I was praying another day. I cried the whole night. And I dikwenda kurira guku kwa studio, but my tears can come back again. In fact, I was praying. I was in the spirit praying. Do you know, I came to realize the greatest desire of my Father, the long-awaited day, the D-Day of God, the D-Day of God, the Father of heaven, is that day that he will say, "Wera ne wathira." It's that day that you will see the work of Jesus Christ, people on the air, magitonga Kristo. And it is not far. That muthenya uria koreto etereire gugikika mauru andu makamuruma agakiririria kauga ndiri na uru andu makahenania na ritwa riake agakiririria ana pio mai ni magokera ukero te cancer ni mathabau ukero hutie kigongona gikwariririe gukira andu mararia ta daimono pio agakiririria. He doesn't have problem. Nuta wiuri yetiriri niki kiratoma mwigo ni murenda kwetha ma thaici na tete tondu ndi muhunjia mwega muno aria mararia matikuga ni muhunjia muno niki kiratoma niki gitumite Ngai nyaharukitie roho wa ma awitite pio na urenda kwirira roho wa raika ni maitito urenda kwa Ngai itite roho wa ma pio andu marenda kuigua ma matirenda undu ungi matirenda makugo ni Ngai. God has directed people like that tondu ndarenda kumatiga. Na ucio ni muthenya uria Ngai etereire uria watumire auge ni atigia muthenya ungi, muthenya uria karumbeta gakahuo Jesu oke agitanaga muraika akiugagiriria karumbeta kau ka Ngai. Biblia ndoga ka Jesu ka Ngai gakihuhagwo na ithuĩ aria ithuĩ twi muoyo-ini uyu tutigakira aria makomete ithuothe ota kufucia na kufucuria tutonge mwathani witu Jesu Kristo riera-ini tuikara hau iruga-ini ria gaturume miaka 3 undu uria fani ni atiriri thini wa Revelation yuga atiriri, blessed are them that are invited in the feast of the Lamb. What? iruga-ini ria gaturume. If you read that, if you are a pastor and you are a pride pastor, you remove your pride. If you are a singer and you are a singer who is a pride, you remove it aside. Do you know what that means? Blessed are them. Kurathimwo ni aria magakorwo metitwo uguo ti andu othe. Invited. Invite only. Yeah. Guest, invited guest. Okrowi apostle, please, I beg you in the name of Jesus, humble and serve others. Humble. Biblia duga aonoki. Irauga invited guest. Where? To the feast of the Lamb. Inuri manyegi iguru. Inuri gakoro hiana atia. Iruga ria gatoro. Ucio uranjikira guoya ai. Riu ndireka mathabu. Tatha ici ngitongigwa karumbeta. Tutikakaigua guo. Tondu gatikahuo toria rori cihuhaga. Kana mugithi ndora nginya kuci ni amaka gatikahuo. Ndirona andu aku studio ni mamakire tikuma makidra makia tondu ni ndikendagia guo ni unjui. I am talking the heart of God. No nuraria mama mayo ni ramakio nani riu. You know, what you need to do is to pray, because you have that chance. Ntugocoka twiki atia ma. It is only to pray and to hear what I'm saying and to read your Bible and to tell God, I want to be one who have the invite. I have day one of the guests. Du aria mataka invite ori. Du invitation ni huthu. Todo ni to be in Christ. Wakorwo within wa Kristo ri. Biblia ugaga ohore
kana uhiuhe ukorwo wi muhiu kana wi muhoru wakorwo thini wa Kristo ri Paulo arauga tere thini wa ibuku ria Roma walk in the newness of life. Be alive unto Christ. Be alive. Be alive. Be alive. Aya mataka invite ni makahe ihinda ria kwirira gutire ihinda ringi riu niki magakorwo magika guku uria mageka ri twaiywo ri twathie ona tungithi thaa ici ri na rucio ni Sunday no mukaroka kanitha na andu mathina mahuti na matikamenya ni makamenya tondu tutigathi na nguo tutigathi na iratu kani haria heragwo ati umwe agakorwo makorwo mereri umwathi umwatigwo ni hau okay ni hau Jesu ugire okay muthiruga-ini aya magatigwo maundu mao mageka kawaida aria magatigwo mageka kawaida no riu niguo urona kurathi hindi unaona bara ici cikuo gukihetukio mawatho tarugo gatuika horo wa maundu macio wa government order maundu macio ma 8 and k mareko ate riu waciarwo wikana maundu macio riu ukoragia tiriri we muhonoki no endete no aragia horo wa Jesu tondu no kinya gukorwo na religion kire tutoya tiriri makahoithagio ki okay obviously muhiana no anyita na tondu we no kwi Jesu ri ni ukarega warega uragwo riu uri ugeka ri tondu Jesu bado no akwendete no ndu aiguire ri ukahonokio ni thakame yaku warega uragwo okay no riu uragwo we ni uka Jesu hindi ino enge miaka 3 na nuthu yathira miaka 3 na nuthu yathira ri ni tugacoka guku okay thi njeru riu tutikinyite hau okay ni tugacoka riu hau ri ni wandikitwe ibuku-ini ria Jude agandiruka nduta na horo cio riu na kinyi ibuku-ini ria Jude ri yugaga tiriri ndutukiuma iruga-ini ria gaturume ri tugathi tuheo thumbi tuheo mamuraka turianire na gaturume tunyuanire nake ndibei iria gwire ndekunywa ingi thini wa Mathayo 26:29 kinya ria tukanyuanire nake uthamaki-ini wa hawa winjeruhie tunyuanire nake tukenanire nake itu-ini no anyita riu tucoke hau niho Biblia igwite thini wa Jude atiriri ati nake Enoko akiona Jesu Kristo agicoka na thousands and thousands of saints ngiri na ngiri cia honokio cia honoki cietikia magicoka guku tuoka ri Jesu agoka akinyange kirima-ini kia Mizaituni akinyange kirima-ini kia Mizaituni ri mandiko maugite gutire Muisiraeli ukora ni akamonia Biblia igwite thini ibuku ria Zakaria ni akamonia moko make amonie kuria hethecirwo na maguru na maitiririe roho wa grace na mercy riu grace ya twina yo thaici amaitiririe Aisraeli othe makahonoka one day akameka crusade imwe okay one day Israel riu one day othe makahonoka one day mahonoke othe no riu ri guku ri tugathamaka riu ningi na Jesu miaka ingi 1000 miaka 1000 ya ngi aya matigitwo aya riu matigitwo ri riu ni tuka ngiguthomagira mandiko nigetha andu matigatukanirwo tondu ndu ucio ni ukorwo wi muritu aya matigitwo mari okuo indio ni makamurora uguo makoma muona agiuka no anyita no riu makorwo matecetwo muno na ni gwakorwo na bara nene muno miaka 3 na nuthu tondu Israeli thaici ri githe ndona kwina bara kire kirabatara ri kirekwo ri kurenda gwakwo temple marenda gwaka temple no temple ino ri icio ni ndeto nyingi muno ingenda gukuruta wega itari na ihenya okay temple ino ri ni kuruirwo muno na temple iyo ri yakwo ri temple ino ra ko Israeli ni megusainithio ginya peace agreement no ni magathituka ni mahenirio tondu riri mathituka ni mahenirio kurume bara ingi niyo kaingira ginya bara itagwo Magedown ya Magogo na Magogo igoka kurwo ni Jesu iria iragwo ati thakame igakinyaga barathi matamu hindi ya barathi gukinya barathi matamu ri ni twaiywo okay tondu riri twaiywo okay tondu tukiywo ri te imagine mundu agakorwo atwarite bathi na ni rege ni nyandikitwo gutwara bathi na njitikite Jesu fiu na day awake ona ngitora bathi ndathi ngithiomaga na njikurukite kinungi kana mukuruko na thiomete gukarumbeta ni kahuo ndarekia bathi tondu thani ciathira bathi yo ikurukite ndiri na driver andu acio the kai
thakame biru igakinyaga mbarathi matamu na hindi no gukagĩa na bara aca riu mbara ri igacoka riu igie thutha okay nona mbara no Israel no ithio gwihore maiguithanirie na kwanje gwiciria horo wa temple no temple inio gatagati-ini gaka what we need to do now is to pray that this agenda of the devil Satan of one world government order it will ndegekike because it's ni Satan weretie kuingira mbere tondu niramenya already hizo ni gucoka aracoka and he want to win a lot he want to go with a lot na tondu wondo ucio ri we wiharirie wikare wiharirie ni tondu wa guthie iruga-ini ria Gaturume na njugire tiriri kurathimwo ni aria metetwo iruga-ini ria Gaturume kurathimwo ni aria metetwo iruga-ini ria Gaturume. Me, I thank God because I have the guest card of invitation na nikio ndiramu invite iruga-ini riu nikio ndiramu take the card take the card niguo ugithina njira uguo I have the invitation card witoro I have the invitation card we bathini ugikore ureka ndiregwa ndukaruta wira ndiregwa ndukathome ndiregwa ndugeke uroreka no do it but have the invitation card because soon we shall not be in this world soon we shall not be in this world soon reke tutikire ndeto icio hau ketuhoe ndeto icio ri niciambia kuoya mwerekera wa riri wa gutuma nona nduru ni mambirie kumaka tikumaka I told them the truth you know meno yaku ri meno yaku do ma me I'm called to preach the truth I don't have anything else koro ndina kio no ndimuhe no ndiri ni kwanza riri ndigacoke gukurehe guku no ndiguga no atiriri ucio rakura nduka no ni urathukiria andu wira I think those are mundu ngiuga guo ri unless it's the son of the wicked because shaitani no tangienda kuigua tiriri andu makireho to the truth tondu fight yake nene ni andu maikare matari in the truth but wait a minute we are going to spoil this world before we go with Christ Jesus nego and I'm calling preachers tigai kuhetania tigai kurora no wina magutana no utari tigai kurora no gu let us join together and spoil the world with the gospel with Jesus Christ. Biblia, do not let any man spoil you with anything else. Let them spoil you with Christ. Like to hoy ithe witå rä two-inä rä a Jesu nä twagucokeria ngatho nä gå tå ta ngwatanä-inä yaku na må rå guo thengio nä tondå wa ciugo iria ndaria cikä ngoro-inä cia andå aya it will change thousands and thousands and thousands of people and they shall be ready for your second come for the trumpet for our fright, O God, in the name of Jesus Christ. Ndahoya nä tondå wa andå aya atä mwathani maroho mao megũikara meiguĩte kiugo kiao nĩ gĩkũgĩa thĩinĩ wao nawe nĩ ũkũgĩa thĩinĩ wao na nĩ tondũ nĩ ũndũmĩte kũrĩ o they will not fail to be in the feast of the lamp not to fail maũndũ maingĩ not to fail njĩra-inĩ citũ but this is what I am sure of that Lord let us not fail in the feast of the lamp tũtikafail kwa kũigua karumbeta tondũ soon it shall shout nĩ gĩkũhuhwo nĩ gũkahuha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahoya nĩ tondũ wa andũ maranyona angĩ makomete itanda-inĩ nĩ arwaru angĩ mwathani mena tumor andĩ nĩ arwaru ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaimono ici inyitĩte mĩĩrĩ yao ndaimono ici inyitĩte nyama ciao ikanyita mahĩndĩ thakame ciao nafsi ciao I command them in the name of Jesus Christ of Nazareth out and leave these bodies in the name of Jesus Christ of Nazareth out of their body
In Jesus' name, be healed. Be healed wherever you are. Wherever you are. Whatever manner of sickness and disease, the Lord has healed you. You are free now. You are free. If you are on a wheelchair, rise up and walk. If you are blind, see. If you are lame, walk. If you are deaf, hear. Jesus has set you free. You are free completely. You are healed. In Jesus' name. Father, we thank you for your word. In the name of Jesus Christ, we pray and we believe. We have no wede kuhonoka. Kuhonoka ni undu uria muhuthu. Kuu nikuo kwigatira invitation card ya kuingira iruga-ini ria Gaturume. Kuhonoka ni gwika atia? Ni gwitikia ati Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makwite. Wona witikia uguo, ucoke ubure na kanua gaku ati Jesu Kristo ni mwathani. We na wahonoka. Ungika uguo na wahonoka. Cokera thutha wakwa uga mwathani Jesu, ni ndetikia umuthi ati Ngai ni akuriukirie kuma kuri aria makwite, na ni ndaubura na kanua gakwa ati Jesu Kristo we mwathani. Na tondu wa kwitikia uguo na kumbura uguo, ni ndahonoka. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Leke ngure thiini wa kiroho na kiugo-ini giaku, na nigetha karumbeta kahuho ndikanatigwo. Ritwa-ini ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia. Uga amen. Ngai ndahoera andu ciothe mahonoka. Keep them by thy word. Protect them and guide them in the truth. In Jesus' name, I pray and I believe. Amen. Amen. God bless you. Nidakena niguthikiriria. Nijitagwo Pastor Kim Kim. Nigwendete muno muno muno. No ngenda kunjariria na namba no ngenda kuhurira thimu na ndukahurire ningi utuku muno. No ngenda kuhurira thimu, no aria mena nja no hurire na no nyandikire na tiku discriminate tondu andu angi mokiraga Simon mathaa matatiganite. No nyandikire WhatsApp. Namba yakwa ya thimu ni 0722 33 75 32 0722 33 75 32. Kwi andu makoretwo makijuria tere Simon na nigwenda kuga kwi andu makoretwo makijuria ciuria nyingi muno na mundu akajuria tiriri nikitekera nyamu cia kwa YouTube niguo the Lord spoke to me wrong time na soon nigukahana nitukuround niguo ndina nyamu yakwa thondekete hiana view sasa niguo sorry for that niguo nyamu yakwa thondekete hiana view sasa na nyamu ino thondekete hiana view sasa ri niguo. The issue is when you go there and subscribe niguo kwi maundu itangereria ha tondu ngi mari thiini wa YouTube no maturirwo down niguo. And I want you to hear things that you have never heard in your church niguo concerning Christ, concerning God. No muthi diu niki haya koguo tukimira unchi nigukwira ira to ni app ira to Pastor Kim Kim app niguo. It will help you. It will help your spirit. On top, we have a ministry called Masterhard Welfare Association. What do? We help the needy and we help the poor. Nego. On top, wadu makoretwo makijuria tiriri kanitha waku wiku nema nidri hado jakete nego actually and I'm praying God kuria tiriri ruri mwathani andu niguo makendire tucemanie andu niguo marenda. I'm praying God to direct me nego mostly it is in Nairobi Kiambu Road maybe nego those sides kuria mundu igua in the spirit nego no kigwe twina mucemanio handuri don't fail to attend. Na nyu mutwaragiria ni twandika namba cianyu tungikwandike tukire we have a meeting, just attend our meeting. Come in that presence of the Holy Spirit. The greatest purpose is to take the presence of God to the nations of the world. Amen. To take the presence of God to the nations of the world. No gedithi ni wa Pastor Kim Kim YouTube ni ukora nyamu jarite TV ni nyingi na ni ciguteithia ni gukwero fit
nä gå gwä kä ra hinya thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo. So God bless you, I love you so much, you are blessed na ndå rä wa kå ra na wä hoere na wä thomere mandĩko. God bless you, I love you all. Amen. Nä kwenda kuongerera å ndå wothe niä rä u ndatigwo makä te o haha no kwä maå ndå maigana ona kwenda gå ndarä rie tuma kamera-inä hau ha kä rä a haha karumbeta handå hau nä hanjä kä ra guoya må no må no na hamakia ndikwenda kwaria må no na nä kwenda wä cirie tondå niä rä ndeciria maå ndå maingä må no hä ndä ä yo ngå ikarä te haha o å kä aragia na nguga Ngai amå rathime na mwä ke wega na please mwahå rä ra Pastor Kim thimå mukamwä ra gwakwa kagauko o wiki niä ngeretie nginya gå thiä kå må gä ra na gå kå å guo kå ndå kanjä ra rä u rä ngwä ciria nä å kå njethera må thenya å mwe kä mwe å goka tondå rä u maå ndå mau waria rä niä ndirä ndamaigua handå ndirä ndamaigua TV-inä ndå raga ndä roragä ra ihunjio na ndirä ndaigua na nä maå ndå mega må no mena å rutani wä igå rå må no na nä ndaigua twina we have long way to go ona no menye rä u niä nguga å guo tondå we nä we woka na å rutani å yå ningä kora kana followers aya more atä tondå nä å regete gå ka gå kå maruta nä ndakå igä rä ra må rigo å cio tondå nä ndaigua we have long way to go nä maå ndå maingä må no tå rabatara kå menya nĩguo na mangä tuä kaga nä kå rigwo na nä gå thikä rä ria hihi andå mara mislead andå kana onao matoä na onao marenda gå kũbundithio. å guo ndakwä hoya ä tä kä ra gå kaga haha o wiki onakorwo nä maita merä wahota kä rä a å gå batara å twä re twä ta Team Simon K twä haha nä å ndå wa maå ndå macio mothe. Thank you muno. I will try my proper best. Ona nä ndä ndarä andå makorwo makĩgua maũndũ maya tondũ no mo mangĩ maka nĩguo thĩinĩ wa maroho mao. Very true. Na no mo mangĩ matũkĩra Ngai arenda makorwo marĩ nĩguo. And I will try my level best. Thank you muno. Nĩ mũteigua Ngai akũrathime muno Pastor Kim na athiĩ na mbere gũkuongerera ũũgĩ no menyo. Amen. We love you so much. Me too. Thank you muno. Thank you. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Ndĩ mwega muno niĩ kana tũrĩ ega muno na ithuĩ tũrĩ okuo wega na ngwĩciria nĩ mũrona ũguo tũkenete muno twĩna athuri aya mũrona haha na nĩ ngoretwo ngĩgũ promise kana ngĩkwĩra ndĩna project njerũ ndĩrakũrehera project njega mũno na ngwĩciria warora ũguo nĩ ũrona gũkũ ũrĩa kũhana ũrĩa kwagĩrĩte ndĩrona ũrĩa kũrurĩte gũkũ na ũndũ ũrĩa wangenia mũno ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ nĩ atĩ tũgĩũkana gũkũ tũgũkaga bara-inĩ tũgũkoraga kũndũ kwĩna maĩ no twakinya gũkũ ndakora barabara nĩ njega yani gũkũ nginya gũkũ ndũgĩkora atĩ kũndũ kwarahĩte maĩ by the way na nĩ ndetikia ũrĩa director njĩraga ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ andũ gũkũ matirathama so karibu sana twĩna project njerũ courtesy of Tayari Lands and Housing na nĩ njũĩ nĩ mũmĩetereire mũno tondũ ndirakoretwo ndĩna mũgũnda gwa kahinda ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũtarĩria eroreri ũmere nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũmaigĩte ũguo tondũ wĩ haha so mko karibu sana na mũgĩtĩkĩre tũgeithio nĩ Kamori na director tũcoke tũtarĩrio twĩrwo kũrĩa tũrĩ na nĩ ũndũ mwega mũno twakũrehera so wĩikare hau Kamori. Yes. Wĩ karibu sana. Asante sana. Na niĩ njoe mweke ũyũ athikĩrĩria na eroreri a Simon K TV ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndĩmere ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno nĩguo maikare mĩtambo-inĩ mathikĩrĩrie director agĩtũ take through nĩguo atwĩre gũkũ mwena wa Kithioko tondũ nĩ atũcokia rĩngĩ Kithioko nĩ kĩrĩa atũrehera kĩmere ũguo marona mbica-inĩ product ĩno nĩ mwaki Simon K nĩ mwaki mũgũnda ũyũ tũkĩaria monawe ũkĩrora ũguo tĩri nĩ ũrĩa mendaga nĩ kũndũ kũnoru ũrona ta neighbors itũ ũrĩa marĩmĩte mbembe na mboco nĩguo koguo nĩ kũndũ kwega mũno koguo ndĩkĩmageithie ndĩmere matwĩrorere na ngwete haha atĩ wona video ĩno nĩguo woi
ndukaigia ati weterere ona tutirega ha Saimo K amira nginya uyu to ni nyonete andu ingi muno tukaruta project mundu agacireki kidogo niringi agakora ni muthiru nikimere me karibu sana na mundu ndagetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 7 niguo yes thank you so much Mr. Kamori na thank you muno project ino ni ndamienda muno na hihi mundu no arigo hi Saimo K muthe wa tureheku mugunda uyu ti murime uyu ni mwanyita no riu taru guku ni bano no ria marimite irio cirauma wega no ni kuri mundu ungirigo ati Saimo ni kuri mugu tarimitwo na ni njui director ni gucugurikira andu aya twambe tumara tiguo oguo kundu guku ni kwega muno kundu ngirima kundu ngiuka wake na nie ni ndona oguo na ta uria tukiugaga ni ukimenyaga Kamori twa mbere wanyita ni Jose oguo ndaigua oguo akanyita mutwe so director karibu sana asante na kigeithia andu aya no riu ugitutaririe kuria turi no tutaririe mawega ma kundu guku niguo ini wa mbere Saimo kwamba kugeithia andu aya angeithi cia wendo wa Mwathani ngehoka o haria hothe mari ni agitire ni Mwathani niguo tondu Saimo no wonete maundu maria tukoretwo namo gwa kahinda kau kahitukite ka wiki 2-3 niguo kuria mwena wa mai mahiu ku andu magakuo no guku gutigikoretwo no horo ucio wa gugikuo makadari gwatiri kai guku kundu kukwega atia we asa guku gutire muihuro wa guku rehagira thina ruini ungigeri gukira rui tondu no na matige komenyaga uriku waho no kuyura taruo no ngirora guku nduri handu urona tumai na kuraire gukiura mbura nene muno kuraire gukiura koguo Saimo nyambe ngwire ati ni tukenete ona ni uria tutwaranite na andu aya tukoretwo gukwa feedback tumarahura thimu makoria Kamori niki kiuru tukamera ti kwenda ona tariu uyu mugunda Saimo ri ni twa uthondekete tukienda mburi cikare kundu kuriku guku ni kindu na muginya ni muithi na ngeti ndrona ona guku ni mai matangi riu Kamori akandira riu ri andu matikihurire thimu muno thimu director ko tangikindiria kai kakamwe haha riu kau ngiri hagio kahora ndime na mai maya wibange haha mai by the way he mai haria ni ngugutariria riu koguo kundu guku Saimo ri ni kundu kwega na utoguo twambia turaigua andu makirwo he tunyamu turathi social media turerwo mere magutware site thaici ati andu amendagia migunda ni makirite muno mere magutware site thaici niguo riu ithuĩ tutiragiconoka na tutirehitha turatwara namba ici na tutirakirite tondu wa mbura turakirite ni kwaga no tura gutire migunda Saimo migunda gutire guthire rathira ona ngiro tariu ino tukigura ri twagurite ni na kuu githaka-ini ina kuu thiini ati turime mburi guku na nguku cia kienyeji riu no wona town ye haha no wona uria gundu guku gukurite riu koguo riu turakiona aca tutiiga andu aitu maikarite atia na ni kuurona twairigie kundu guku tene ni urona tutinairigaira koguo tugakiga twi karibu riu ntwaririe muno itakire ndirakurehe mugunda Saimo twithika kana Nairobi tuwe Garissa Road ni ithu acio tuke tukinye haria hetagwo Matu tuhituke Matu wi Matu wi he ndagika 10 15 ukinye town yetagwo Githioko ni uikaine muno sirio na kindu twitaga mburi na ng'ombe aria meithinjiro nene mokaga hau Saimo akinya Githioko guoko gwaku kwa left uka kilomita ici 5 barabara iyo iria nene ithiaga town yetagwo ya Kaewa barabara iyo ndona nene ithiaga nginya Kaewa barabara iyo ri nuona iria ingi tuonaga ya Kanyonyo ithiete kuria Embu utanakinya Masinga Dam ri he kiria nene muno hau ya Kengen bara ino yumagira hau no koguo ni is a major road actually ni barabara ya class D
class D nicio barabara iria nene muno cia county ci level ya county uguo no teria okay fogu bara ino ni tura expect rami ni nyamu igwikirwo budget ine ya rami muno ni undu wa nginya maundu maria giconnectete ukiingire kilomita ici ithano niguo wakinya kilomita ithano hena ga center kanini getagwo muthembwa wigukinya muthembwa hituka mita ciaku ta 100 uingire mita 200 wi mugunda-ini na nikuo guku kundu kuriku kundu guku Saimori tugwita Machakos County. This is Machakos County. Na Machakos County ri ni ogwiraga ithiini wa Nairobi Metropolitan Region. Okay. Koguo tugiikara thi kucira about the wider Nairobi. Machakos ikoragwo nao megiti kiao ha giti kiao hau niguo koguo ri gakwira atiriri kundu guku nduraga ngwira Simon ndire hindi ngakurehe kundu gutari no teithio waku no toria ndakwira bareo ya Kanyonyo niwe nyitithanagia the greater area riu ndi kutha ici inyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi igoka nginya kanyita Garissa Road haria junction igaikuruka Kanyonyo ugathi na Embu na Meru na Isiolo riu ungigikorwo umite na guku ri ukuingirira bara eriko bara eno onokorwo ndikirire kirorami no otoguo wona na mbura iria yurite guku bara iyo nuwona handu turae na thina ona hanini haguthi koguo ngakwira Saimo guku in terms of accessibility ni kundu kwega muno wakeri Saimo mai site ino riu tutigikinyira mugunda nyambe ngwire mugunda uyu ni muirige na ni ndakwira atiriri mugunda uyu na tutiari twendie kwiraga ni tuthia tukinyitaga indo tondu tutiendaga riri ati tugakinya kahinda ati imwana ciakwa ikanjuragia muthe ang'ania iri angakuria njigua ati koimaga ati brot yari igana ria 50 ri wekire atia ati wekire atia tuonia matunda riu ni tugithia tugakiiriga na nikiona mutarimite aca tutito mburi na nikio urona tuirigite section ino ni ya mucie riu twendaga guku kuiga nguku cia kienyeji mburi nako mburi na guku riu kundu guku Saimo koguo ni twiga ni kuirige na kwi gate tukiuma haria Saimo no kuburi niguo tutige twahinga kuma hau Saimo kwi kundu guku kwina mai maria ngwiraga macongea me haha no ni meriga kuiywo nyamu icio mita twatigire he andu mokire makiia mita iyo niguo koguo riu ria tugwika ati ni tugucokia na kakuniko wega kahumbirwo gekirwo kuburi koguo kwina mai me hau thitima ni itari ha no iharia koguo no ngenda no kuriha mbeca ciaku ugucie uke handu hariku handu haha na thiko ici Simon ni turera andu muno uhoro wa sora niguo by the sora riu riua riri kuraire gukiura Simon ta igwe riua riri ari guku wira uria riua riri ringi turutira ni wira munene muno koguo na aria meguhota ku invest na sora meke ata ma invest in terms of energy Simon haha ntwatiga thukuru wa secondary na primary tago muthembwa he borithi haria Githioko he thibitari hau Githioko na ni level 5 kana level 4 ni level 4 hospital hau Githioko nene ni uguo Githioko ni town nene there is no single service that is not there gutire service yo nemwe tari handu hariku handu hau koguo ngakwira atiriri Saimo kundu guku ri ni kundu riu kupenete up na ngakwira tuoka na ngari ni wona hatire handu twakwama kuraire gukiura kuihurite maria na kou no hatire handu tweka ata twarugama twaingira mugunda-ini hatire handu ati fosho mugunda ni mwega itirona iratu ni theru biu na ni kurite na ni kuru biu riu ri ngenda gukwira atiriri Saimo guku ni kundu kwega niguo na ni kundu kurathie gukurite muno ni wona manyumba maria mokite makitwo haha twina neighbor o haha na mugunda uyu haria twina neighbor haha twina neighbor koguo ni mugunda wina neighbors maturigiceirie ti ati ni kundu githaka indu mundu no akirore o warigwo miti-ini ino githaka Saimo kaweciria ate
twakitigite uguo ni undu wa mburi na riu ni tuguka na twike atia tugitherie nigetha mundu wothe agiuka ri akona niki turahota gwika na uria mugunda ucio akahota ku understand wega uria hana uguo Simon ngeciria heri wenderia wa migunda mugunda uyu no ukiogure wake niguo mucio wa guikara no ukiogure urime niguo no ukiogure ona ta riu ungienda kawia house ta storage ya gukungwiraga uhoro wa serious niguo wake wia house yaku hau uriguraga irio guku cia kuro kaigaha ugaciga hau riri ringi ri ugacima distribute mathukuru-ini na kundu kungi kana ona ugaciendia koguo kundu guku kwina opportunity nene muno na ta riu Simon rore ithaka giki ni kiega muno na mburi ta riu uke uige mburi mburi kuthakara na ciagire muno tondu kwina mahuti ma kuigana na ni kwega na tiri ni mwega koguo Simon tugakiuga atiriri andu me karibu muno no toria tugaga mundu atengere aigua project ino Kamori ni egutuigua uigue thogora ni mwega muno mundu aigua project ino ukawike atia aria na Kamori nigetha ndukae kuhitukirirwo yes thank you muno director ona ni kiria no mathabu ndirageria gwika haha distance ugu toingira kiugo na thank you mundu ndagakione ndi thimu-ini arigwo ni kie ndaga maundu maria muraria haha nani ngakorwo ni nginya ni ndiramarekodi itiguo ni riu ri thank you muno ni wa mbere ni ngwiraganirie maitho ma eroreri aya akwa tondu menye mangiuka makore mugunda ati nduhana uria kuhana ni njikagirio mahiga na ngakirwo ihiwe Simon uratwirire mugunda kuki uguo mwiroreri wakwa ni ndakwashua ndakwira ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega na he handu director utanauga tondu ino ndirona tari o bara fara main ni nene muno ha he fara uguo mugunda uyu hutitie fara ino uguo na hare hangi hena fara area main riu uguo ni mugunda wi handu hega muno ungikihika na ihenya woe turia twi fara-ini uguo ni nyonaga hari uri oya mugunda uyu ukoragwo wi handu hega no ningi ungikioya haha ni he ni twi haha fara-ini so mwiroreri wakwa ni ndakwa approve data Simon ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega muno kundu guku ni kwega ona ungihota float twiri ni ukurima na wonage kindu itiguo ungienda gwaka ni ugwaka na undu uria ungenetie muno ni ati na ni nyendaga kuuga uguo nginya ngire record video ici ni ati director mwina Kamori kuma riria twambirie kwendia mikunda na inyui ndiri ndaigua complain ndiri ndaigua issue cia title ni mukoretwo mukideliver o ihinda-ini riria riagiriire uguo na ikorwo ni hindi urerora video no rita ria mbere kana ni hindi urehaririria kuigana tayari kuigithia na tayari kana kugura plot na tayari nie ndita Simon ni ngwiraga ndutite wira na kambuni riu twathi kuri na miaka 3 na nie ndiri ndahurwo ni customer complain akiuga Simon title ciekire actually ona he muiritu turaririe nake wi Gulf muiritu cio ni araririre ati Simon ndanyita title na ndire Kenya ni arakenire muno na ndio ka tu message tatu ni wega rimwe ngekiraga hati ndatumire itiguo ni nigetha makonaga andu ni makenete muno ni inyui kuona ati mundu ni akugura broti nginya e diaspora atarioka guku na nyingi nginya agatumirwo title so ngai amurathime muno kambuni ino na ithie hanene muno itiguo Kamori mugunda ni guoyo na ni nguiguite wa gwetera bei ndaigua bei njega muno no ni ndikwenda kumigweta kwenda utaririe andu aya no mere kana bei yo ni hamwe na title kana makureheo macoke marihe title itiguo so wi karibu sana asante sana ndacoka Simon K niguo riu guku nikuo Kithioko phase 7 niguo kuga ni tuhurite 1 2 3 mwena wa Kithioko 6 mwena wa Kithioko niguo na uguo director ni atariria wega muno ni akiuga twi haha ni mita nini muno kinye Muthembwa shopping center niguo na nikio muno rona mugunda uyu Simon mugunda very ideal uguo araiga ni handu kugura no wambie kuhuthira immediately niguo riu guku Simon K tutinitie broti cia 50 by 100 niguo na cito ikoragwo ci njihuru na ni nyona guo ni ngwira ni njuka site na andu magoka twakinya akaruta tape measure andu ingi muno akora nginya ni urakira wakira ndekwaria agakena na ni thie ngucoka kumu
mũria uthimire cioka ki akaiga nĩ kĩihũru no na imwe ithuĩ tugaga nĩ either gĩkorwo gĩ 50 by 100 kamiri kana gĩkĩra kĩre kidogo nĩguo koguo tũtinĩtie 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 130 ndaigua na bei ĩyo nĩ hamwe kinya taito guama na taito citũ Simon no ũrĩa tugaga mĩeri ĩrĩ taito ĩrĩtwo-inĩ rĩaku nĩguo nake ũrĩa ũkũgũra na installment ambia buku na 50,000 nĩguo acoke toto tũkũmwenderia 150 nĩguo peke yake. Wow, thank you. Au nĩ uona no ngĩgwatia hatirĩ Simon mũgũnda wĩ handũ hega actually rĩu kũndũ gũkũ mũndũ angĩrĩma ĩno nĩ ĩtagwo virgin land na maĩ me Simon me haha nĩguo Kamori kĩmere ũrĩa magũkinya koguo cash nĩ 130 installment 150 nĩguo mũgũnda mũirige ũraingĩrĩra gate na waingĩra ũriumĩra gate ĩyo ĩrĩkũ oyo koguo rĩ o ũrĩa tũmeraga matũhũrĩre namba itũ ya thimũ 0715 999909 wahũra namba ĩyo kana ũhũrĩre Simon K tũgũkũhe the updated map of the day Simon wĩ mũira twĩna list ya andũ metereire gũkũ tondũ kwĩ andũ monaga video agagwĩtia map immediately no agakora kwĩ imwe ngũre agakũragia na nĩ hĩndĩ video yekĩrwo ici igũrirwo no already kwĩ andũ ona mabukaga koguo watuona rĩa mbere no wakĩigua igĩrĩ ciakwa nĩguo tũgakũhe map updated map ya mũthenya ũcio ũgathure iria available tũgagũtũmĩra account citũ ũkarĩha tũgakũhe official receipt na sales agreement na o ta ũrĩa tugaga mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira taito okorwo nĩ ũrĩkĩ harĩa mũndũ arĩkĩria kũrĩha atũheaga mĩeri ĩrĩ tu tũkamũhe taito mũndũ wĩ within ũngĩenda gũtũcerera no oke kũrĩa Thĩka mũno area hoĩkaine Gatitũ arĩa mokaga na matatũ mũndũ aigaga aigĩrwo Cravers stage he hotel wĩ hau wĩtagwo Cravers Inn Hotel na he Shell petrol station tũriganĩtie na Shell petrol station building ĩtagwo Emco Plaza angĩũka kũu third floor room 302 nĩ egũtũkora ũguo ndĩmere me karibu mũno na ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7 yes thank you so much thank you mũno Kamori na nĩ mwakĩigua mũndũ kwenda kũbuka broti nĩ njugaga wona video ĩno hũra thimũ hũrĩra kana hũrĩre Kamori hũre namba ĩyo ya office amba buke kũbuka no ciringi 50 etiguo ucoke ũbangĩrwo mũthenya wa site na niĩ ndĩ na mona woya kamwe ũgoka uge onengerwo kau kangĩke hau tondũ nĩ ona andũ aingĩ magĩũka rĩngĩ matioka nĩ kũrĩ mokaga ona rĩngĩ ndanoka kũgũra gũkinya ũkanja Simon customer ũrĩa rĩ ona oya igĩrĩ nona no nyingĩ ndũgagĩũke atĩ woka gũcera nawe komera rĩu rĩ thank you mũno no mafansi maya maitũ matitwangucaga mangenagia mũno tondũ gũkũ nĩ njui magũtharana thau Ngai mũrathime mũno nĩ gũtwĩhoka mafansi ma diaspora na customers citũ nĩ tũmwendete mũno tondũ mũtwĩhokaga nginya mũtonete so Ngai mũrathime mũno na muongerere mũhote nginya kũigithia na mũgũnda ũyũ director tũgĩtũrĩkĩria na ciugo cia mũico he kariũa ka mbura kahiũhira karoka wega mũno rĩu rĩ Simon rĩ no kwĩra andũ aya marathimwo kwĩra andũ twatuĩkire family na andũ aya na rĩu ndonire twĩrorete 200,000 nĩho tũrorete rĩu tũthiĩte koguo twĩna wĩra tondũ menye tugaga mũndũ kea gaka kamwe narĩ on average koguo no akĩona tũrĩ ona wĩra mũnene icio nĩ cia 200,000 tũgũtigĩrĩrwo marathimo ni tugamera rĩu subscribe mushare information ĩno nigetha tuthie tukurite hamwe twi family na ithuĩ tukimera twi haha kumatungatira na turi maheaga the best that we can thank you tukaiga hindi ciothe kiria ma consumaga ni kiria ithuĩ tungi consume kana twamba gu consume koguo tukamera me karibu Ngai amarathime amongerere na araramie mĩhaka yao piũ nigetha tuigithie twi hamwe yes thank you so much Ngai mũrathime mũno mwita tayari eroreri Ngai mũrathime mũno na mũhe mbeca mũhote kuigithia we love you so much bye